Asante sana. Etagwa Miriam wa Muthogo akiherana rwibotha kamuno makiria rwitagwa rwaro rwa ihiga gogocagire oku rwaro-ini rwa ihiga rwatukinyire wega ta wega ciandite wega thaa 11 na dakika 18 gukwari kwa Inooro FM rucine ruru rwega twarahukite tugoce Ngai tumugoci thina tumwambararie na muno makiria korwa kiariria ngoro citu kwerwa atia uratomukira wega ta wega wi mwena uriku nie titagwa kura wanyu tu na ni rushini rwega getwa Njiro wa Fausto. Asante sana mwikari wa Eldoret sewa ikuririkania uratwa mukira wega kugera 107.0 FM kore mwena wa Naikuru ugakorwa getunyite wega na 88.9 FM wetu inaego kumushio wa Nairobi. Asante sana Ngai agwike wega. Good morning 98.9 FM tukagethi na mbere na gwikwira ino ni shesheni yaku we uyu ni mushio waku mushini wa Inooro FM tugethereruka wega Tuesday ya more na ni Tuesday ya mwisho mweri uyu wa May. What a blessing. Ni kirathimo gukorwo wonete Tuesday inyanya tariki 3 tariki 13 tariki 20 na riwo muthi tewakiona ya tariki 27 ritu aria Ngai rirogocwo ritu aria Jehova rirwambarario ni mani tutwikite kuririkanwo niwe ni matutingiuga ati Ngai nduturirikanite tutingiuga Ngai nduturathimite tondu ni ma Jehova ni tuonete uria utwikeire ni tuonete maundu maria utumite matwike magugikinyanira imwe nituuga no twage gukorwo tukiunderstand maundu mamwe tucemanagia namo niki kana maundu mamwe Ngai atumaga atugerere ni undu wake. Murata witu Yusufu ni ageuririe ciuria nyingi muno na akauga nie niguo nyendire andu aitu nie niguo nyendete my brothers na matirenda kiroto giakwa gikinyanire no Ngai ari na mufango na murata uyu witu Yusufu koguo nae murata wakwa rucini rwega wiyumiririe ta mundu witu Yusufu ririkana o hari ugikorwo uri o maria ugikorwo kigererio ndukariganirwo ati Ngai ndakuigite hau ati nigetha uthikirwo hau apana. Ngai ndakuigite hau ati nigetha utwike ugukwira hau apana. Ngai atutumaga na maundu mamwe rekaga tucemanie namo nigetha tuhote gukorwo twihaririirie ni undu wa greater things ni undu wa maundu manene maria menjira maria maroka tondu Ngai ena mufango uria twitaga mufango wow mufango wonderful thiini wa muturire waku ritwa riake rirogocwo ni thaa 11 riu ina ndagika 20 na tithero hatari nganja uguo no gwatwiriire thiini wa ibuku ria Kitheru ati ni aratwiciria meciria mega iguru ria miturire itu magutuherwo ciruria twirigagirira na koguo hatari na nganja tukamenya ati atwiciragia na agatufangira o maundu mega no na hinde tutekuona maundu macio mega njiriga gukwira haha mufango mundu gufangira wega ri ndukoragwo ukimenya ni aragufangira wega no muthiini ni kuona wonaga ciiko ciake kono ko ni birthday rai no ni agu surprise ukamenya mundu ucio ni aragwiciritie na koguo uguo niguo Ngai witu akoragwo hana mahinda mari mothe aikaraga agitufangagira maundu mega mahinda mari mothe. Thengi muno Kariuki Mujuvi wa Gathambi kuma kure muno wa Kirinyaga uranjira wakarwo ndi mitambo-ini muno makiria Mr Philip Kangara kuma kure county government ya Kirinyaga thengi muno makiria Wilson Dirago uranjira good morning wakarura ni Dirago wa farm Kosagana arahura patron James Mureithi wa Kangara gona mundu uranjira ngeithiria Mwangi Jogo ni William Kafugi wa Kanjuri Karatina thengi muno Sarafina Kinyanzi ni ndakuona thengi muno Mugiristi ni ndakwo original kuma kure mwana wa Subukia nimeona wewe good morning mwari wanya tu ni gukuonete Boni wa Kavaru Pastor Elijah all the way kuma kure mwana wa Texas thengi muno makiri ni ndakuona onawe Ngai wa mworo kurathima agwike wega. Asante sana ni undu wa ndumiriri yaku muthikiriria uroya ihinda ukandika na ugatutumira undu ucio tutiwoyaga o uguo itucokagia ngatho kana atia Richard Jega kwa Nyiraki Baghdad wasalimie wote Gitawar Magogo na Gasheri najua mko kwa mitambo ona Steve Cairo thegio muno kure mujina wa Eldoret gaithika chaplain John Ajage mama Wangeshi uko aje niko poa sana murata witu gwitwo Lucy watu na wikore wa magana tetu ndukimageithia muno mwena ucio Esther Karaja urio haria gwa Kairo muci wa Ruiru ndugitinde thayo baba Vini ona we ngatho cia mwanya geithia wanya ikamakani kana ukimwire agiikare o guku mitambo-ini ona we Helen Magnesius barikiwa sana tunakupenda tugithie kuria Kinagofu ni twakuona Dedan wa Mikugi thegio faurogo wake fawo-ini ugitinde thayo ona emurata witu witagwo Kariuki Mujuvi wa Gathambi kuma Kirinyaga barikiwa sana na siku njema. Asante.
She going in on
Thank you so much. Asante sana. Riburiga muno makiria mitha Mugikuyu rwatukinyire wega cihandite wega thaa 11 na dakika 28 gukari kwa Inoro FM ni gitwa Karwanyu tu. Kirekaniro ritu ria keri na ni ithaa riega muthikiriria ya gugikwira kirekaniro giaku ni wega ugigikara hakuhi na kio ni wega kigikorwo kiri hakuhi nawe ona hari ukendikaga Bible verses ciaku Ngai akurathime na akurathimire muthenya waku Ngai ni aheaga andu ake kiria marenda na kiria kira marabatara Ngai ni atwikaga wa gukinyaniria methiriria ma ngoro citu no indi na ithuĩ twiragwo tuthie na mbere na kwihumba utheri tuthie na mbere na kwenda muno kwihumba maandiko make tukamehumba ta nguo tugathie tumekirite hindi ciothe tugathie na mbere na gutamburukia wega wake tondu Jehova ni atumaga haria hatari kindu gigatwika gia gukinyanira haria hatari na kindu gigatwika gia gukura ringi ritwa riake rirogocwo ni njitagwo Wanjiru wa Fausto tugithereruka wega thereruka Tuesday rucine ruru rwega tugethana na mutungatiri na ni njui ni tuko tukimunyitia kahinda gatari kuraya nigetha tuko tukigwa nake Ngai atubangiire atia umuthi tugukorwo na mutungatiri wa kuma kuria kanitha-ini wa priesthood kuria mwena wa Zimmerman niwe tuko nake etagwo Reverend Patrick na ndiukana ni uranyamukira imwe kwa imwe ndungate ya Ngai ndi wakanganyu tu na mwathani ni atukite wega tondu wa gutukiria kiroko tunyitanire hamwe na kiugo kia Ngai. Asante. Amina. Karibu sana. Thengi muno to Reverend Patrick kuma Zimmerman kigongona-ini gia Priesthood Fellowship Church na ni ndoka tukayane nawe kiugo kia Ngai ira tukuruta thiini wa ibuku ria Jeremia 30 kuma muhari wa 8 na Ngai ni guturathimana na gutika wega yote gigikoiga ningi Jehova munene wa ita ekuga uu igugukinya atiri ati muthenya ucio nengoinanga muti wake wa ngingo ukume ngingo na cionga iria wohetwo nacio icituange na cio nduriri iria ingi igacoka kumutua ndungata yacio ringi na ritwa rĩake rĩrogocwo muno kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi giguka na njira ya gutumiriria na guturirikania Ngai ari hamwe na ithuĩ na Ngai ndatukigite ona rĩrĩa maũndũ maikũritũha muno Ngai witũ akoragwo hamwe na ithuĩ kiugo kia Ngai gĩkoiga ati muthenya ni uroka na muthenya ucio nduri kuraya hindi ria gugakinya ati muthenya ucio nie Ngai ni ngoinanga muti wake wa aga muti ucio kiugo kia kiroiga tugithoma ibuku kana tugithoma version ingi yoke Ngai kiugaga muthenya ni uroka hindi nie Ngai ngoinanga icoki riria ekiritwo ngingo niho haha yoke Ngai kiratwira ati muthenya ucio ni ngoinanga muti wake wa ngingo umume ngingo muthenya wa umuthi na kiroko kia muthenya wa umuthi ndoka gukwira ni turi na macoki maingi maria twikiritwo ngingo na ndingwenda unyite kiugo kiuga ria ekiritwo ngingo macoki mangi ni gwikirwo twekirirwo ngingo-ini citu magutunina magutwagithia thayu macoki ma mathina macoki ma mathiri tugikirwo macoki ma kumeneka macoki ma rejection tugikirwo macoki ma stagnation turaga handu hamwe gutundu mundu ahota gwika tugikirwo macoki ma delay maundu maitu makegucia no kio kenge kuiga muthenya ucio wakinya nie Ngai ni ngoka kunanga muti wake wa ngingo ni ngoka kunanga icoki riria mekiritwo ngingo kiroko kia umuthi na muthenya wa umuthi ndahoya Ngai wa matu-ini arokunangira macoki mothe maria wikiritwo tiramakania wekirirwo ni arata utiramakania wekirirwo ni andu a gicagi gia kwanyu utiramakana wekirirwo ni thu ciaku no kiria kikiritwo ngingo gitakwagiriire ya guturia thina-ini na ruo-ini na maithori-ini Jehova Ngai arokunangira ndahoya mwathani ambie gwikira disability maundu maria mothe mana kuhe thina maundu maria mothe mana kuhe stress maundu maria mothe mana gutigirira depression-ini Ngai wakwa arokunangira ni kuri Ngai unangaga icoki na hemo inu moratwirire ati mujaura icoki ndahoya nake Ngai akwaure tondu ni maturia nogu ni maundu ma gukomba ni maundu ma mathina ni maundu ma kuhingagirwo nyumba turia nogu ni ciana kuinukaga mucii ni undu wa mbeca cia kuriha thukuru turia nogu ni kuremwo ni kwigurira nguo turia nogu ni guthie maguru macoki macio ni matunogetie na undu ria mwega twamenya ni ati mundu ni gwikirwo ekagirwo ningi twekirirwo ni tiri uria twakinyangire ugiturega ningi twekirirwo ni mugambo ningi twekirirwo ni atungatiri twatungataga rungu rwao ningi twekirirwo ni andu agwitwo gicagi riria twaimagaraga no kio kia ngikiruga muthenya ni uroka
na nä ngwenda gwetäkania na kiugo kä a Ngai atä må thenya å cio å roka nä å må thä nä å kinyä te å rä a Ngai gå tunangä ra macoki mwathani arokunangä ra icoki mwathani aroikira disability maundu maria matengeranagia nawe magatuma uikare na thina magatuma wicokagie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria matwikirire macoki marocemania na ithuĩ twina freedom maracemania na ithuĩ twina uhuru maracemania na ithuĩ twina wiathi maracemania na ithuĩ twina kiria moigite tutikagĩa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wenda wĩtĩkie hamwe nani harĩa ũrĩ atĩ mũthenya ũcio ũgũkinya ũmũthĩ tũtingĩeterera hĩndĩ ĩngĩ tũtingĩeterera mĩaka ĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũkinyĩria mũthenya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo agacoka koiga atĩrĩrĩ nacio atĩ na mũthenya ũcio nĩ ngũinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo nacio nga iria wohetwo nacio ndĩcituange oh my God atĩ nacio nga kana mĩnyororo ĩrĩa mũndũ ũcio ohetwo nayo ndĩmĩtuange ĩgithĩ tũkoragwo tũrĩohe nĩ ithuĩ tũtamenyaga ĩgithĩ nĩ tuohetwo nĩkĩo tũtangĩona kuohwo nĩ maita matatũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩohwo maitho nĩ kũrĩ ũngĩ wohetwo moko na nĩ kũrĩ ũngĩ wohetwo magũrũ mũndũ ũrĩa wohetwo maitho ndangĩona kũrĩa athiaga mũndũ ũrĩa wohetwo magũrũ matingĩmũkinyia kũrĩa maitho mangĩmuonera mũndũ ũrĩa wohetwo moko angĩonerwo nĩ maitho magũrũ mamũtware ndangĩhota kwĩgwatĩra kĩrĩa athanĩrwo nĩ Ngai kana destiny yake harĩa ĩrĩ no ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai iria cituohete maitho rĩu mwathani arocituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo ambie kuona kũrĩa Ngai abangĩte nĩ ũgakinya ambie kuona kũrĩa wĩriragĩria ambie wone kĩrĩa wendaga nĩ tondũ nga cia maitho Ngai nĩ acituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo angĩtuohetwo moko kũhetwo magũrũ tũtihotaga kuma harĩa tũrĩ tũkinye destiny-inĩ citũ nĩ tuonaga kũrĩa andũ mena maũndũ mega nĩ tuonaga kũrĩa andũ mena maũndũ manene no ithuĩ tũtingĩhota gũkinya kũrĩa makoragwo kana kũrĩa marĩ kana ũtonga witũ kũrĩa ũrĩ tondũ magũrũ maitũ nĩ mohirwo no ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtuohete moko kĩrĩa wohetwo nĩ rĩera wohetwo nĩ tĩri wohetwo nĩ andũ akwanyu kana nĩ arata cia magũrũ nĩ twacituanga rĩu kinya yandi-inĩ ya ngari ũkegũrĩre rĩu kinya nyũmba-inĩ njega ĩrĩa wĩriragĩria rĩu kinya kĩhiko-inĩ rĩu kinya maũndũ-inĩ manene kinya kanitha-inĩ kinya kũrĩa ũtangĩrakinyire tondũ nga cia moko cia magũrũ rĩu nĩ ndacituanga na maguta ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩo kĩngĩ gĩgatwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngatuanga ona nga cia moko rĩu moko maitũ marĩa matangĩregwatĩire marĩa matangĩranyitire mwathani nĩ atuanga cia moko rĩu nĩ tũkinyie mĩnyororo ya moko nĩ mĩtuange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩu no tũkinye no twĩonere na no twĩgwatĩre tondũ moko maitũ nĩ mohokete kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani nĩ mwega tondũ nĩ ekaga ũrĩa kiugo gĩake kiugaga agacoka kuuga atĩrĩrĩ nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ oh my God nacio ndũrĩrĩ citigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ koguo ithuĩ tũkorwo tũrĩ ahonoku ithuĩ nĩtumbũraga mwathani tũrakĩrĩma twĩhingaga tũratũthiaga kanitha tũkĩrutaga magongona no tũkoragwo twĩ ndungata cia ndũrĩrĩ ndũrĩrĩ nĩ iria citaumbũraga mwathani ndũrĩrĩ nĩ iria iraraga irabu-inĩ ndũrĩrĩ nĩ iria cikoragwo cigĩka maũndũ moru ma waganu no ithuĩ ahonoki tũkorwo twandĩkĩtwo nĩyo no kĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ tũtigacoka twehererio mĩnyororo na twatuangĩrwo nga tũtigacoka gũtuĩka ngombo ya andũ acio rĩngĩ ũguo nĩ kuga rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamathaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamandĩkaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamaheaga matigatũhe rĩngĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya Ngai agũkinyĩrie mĩaka ya gũtuĩka ndungata kana ngombo ya andũ arĩa a ndũrĩrĩ ũmũthĩ agũkinyĩrie mũico akuohore mĩnyororo akuohore nga ciothe acoke akwehererie macoki mothe marĩa makũrigicĩirie ngingo-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndetĩkia Ngai wa matu-inĩ Ngai ũrĩa wohoraga mĩnyororo Ngai ũrĩa weheraga macoki Ngai ũcio ciothe twĩkĩrĩtwo ngingo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkwehereria na nĩ ũgũkinya destiny-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na we ndũgũcoka gũtuĩka ngombo ya ndũrĩrĩ rĩngĩ apana tũtingĩtuĩka ngombo ya ndũrĩrĩ rĩngĩ tũgĩtungataga Ngai tũtingĩandĩkwo nĩ arethi arĩa mararaga kĩrabu no stand ithuĩ tũtirarĩ kanitha na tũrarĩ kwĩhinga twakinya mawĩra-inĩ magatũnegenia magatũrumaga magĩtũnyũrũragia atĩ na Ngai ũrĩa tũtungataga tondũ nĩ ndũrĩrĩ na ithuĩ twĩ ndungata Ngai nĩ egũtweheria kĩrathi kĩu
tondu macoki ni mehera ngingo kiroko kia umuthi ngikuhoera ira Ngai akwehereria icoki riothe icokiria mathina icokiria stagnation na rejection mothe na ni gwikirwo andu mekirirwo ni aria matuthuire na aria mamenyire njata citu magitumena magitukira macoki ira Ngai akwehererie Mwathani Jehova Ngai o tore uturaga muoyo ni twara kurira wogoco ni twara kurira wambarara muno kiugo giaku ni giatwariria Mwathani giatwira ati muthenya ni uroka hindi ria we ugatuaga macoki ndetikie muthenya ucio ni muthenya wa umuthi wa mieri 27 uria Jehova Ngai wakinya wakunanga macoki tunagira macoki ma mathire Mwathani ni matutindikire muno tunagira macoki ma maithori tunagira macoki ma kieha tunagira macoki ma kuregwo ni turegirwo ni mbia ni turegirwo ni utonga ni turegirwo ni arata na aciari no macoki mo mothe ni waturana ni gutunangira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wacoka waiga ni ukaunanga minyororo iria andu aku mohetwo nayo aria mohetwo maitho matingionera Mwathani munangire aria mohetwo maguru matingikinya kuria mendaga Mwathani munangire aria mohetwo moko matingigwatira Jehova maunangire tugacoke gwitikira tutike ngombo cia andu a ndurire ringi thiini wa ritwa ria Jesu nitondu nikio giaku giatwirira ndakuhoya gujitikitie Mwathani kiroko giki kia umuthi ni waigua na ni ugwikara ni ukuhingia ritwa-ini riaku Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Mwathani kuhoya ona gwitikia amina amina amen. Thank you so much mutungatiri amina ciugo thaka ciugo njega cia gutumiriria rucini ruru rwega amina. Mundu ngienda gukuona angikuona atia? Mundu ngienda kunyana anginyana kugerera namba-ini yakwa namba yakwa ni 0703 852 862 0703 852 862 na kanitha witu koragwo haha Zimmerman wakinya base ungiuria andu andu hau kanitha witu wa Priesthood Fellowship Church uria tuitanagia na House of Testimony ni ukinyite na Mwathani akurathime. Asante sana. Amina. Thank you so much. Ciugo thaka muno wanjiru rucini ruru rwega na Ngai atikire twitikirwo ni kila kindu twitikirwo ni utonga wa guku thi thiini wa ritwa ya Jesu Kristo. Shokirere nerera nogia chaura merigo shade imuri tuire murekera makinya makua narinyo neoderi nogekona orubere dakohoyo kaida majohetie Kagirithia tuone kikaya mutiru kitigua tirekedo nienderona Lord matheri Ngai wotheri na kuhoya chakanirio theri taura ishokirere nerera nogia chaura Shade
Tana wanamwa nimerudi werone Dire dona ke huruko ya kumukira Tumenira merudi tonwa narikoro ekene Chodone kuo idima shamoyo wakwa shumanga Taura Shokirere nere ranomia Taura leri goshade Muri tuire Muri kera makinya makia Narinyo nyoderi Nakikona orubere Dakohoyo kaida Nakikona orubere Dakohoyo kaida Nakikona orubere Dakohoyo kaida Thank you. Ugikona oru mbere ona muthenya wa umuthi tondu we ni uwi wothe uria gutinda ugikona oru mbere ugatuhitha etagwo Shiko Alice rwimbo rugetwo Jaura Icoki rugitwarana na kiugo gito kia muthenya wa umuthi kira twakorwo tukinengererio ni Reverend Patrick kuma kuria kanitha wa Priesthood kuria mwena wa Zimmerman rugitukinyiria wega ciahandite wega thaa 11 na dakika 45 uguo ni kuo ni dakika 15 peke yake ciahande wega thinashara nie njitagwo mwari wa Nyutu wa Karura na tugitwarana wega. Thank you so much. Gwataniro yaku muthikiriria igathie na mbere na tugegia umuthi ni muthenya wa Tuesday na tugithireruka wega. SMS yaku igatukinyira na 22989. Thank you muno ni undu wawe uraigira na WhatsApp message ya 0722000720 gaya kurathime na agwike wega. Nituguthoma ngeithi ciaku, nituguthoma message iria urakiara hura murata waku. Ndugakiriganirwo Paulo ni agituririkaniria agigitwira undu wothe tureka, maundu mothe tureka, undu wothe ugukorwo ugika muthenya wa umuthi muthikiriria witu wike na ngoro imwe ya kwirutira ugika ukaonaga ni mwathani urarutira wira ni mwathani urarutira wira kogo rucini rwa umuthi undu ucio gukorwo gika maundu macio bangite gukorwo ugika wira ucio gukorwo kiruta urute tari Ngai urarutira urute tari mwathani urarutira na ni uritwikaga wa kwamukagira irathimo ni uritwikaga wa kwamukira kiria Ngai akuigeire na ni urikinyanagiria meririria magoro yaku tondu Ngai ni aritwikaga wa gukena riria ukuruta wira ata ari wira wake uramurutira no ti gukenia andu tukanagio muno horo wigie gukenia andu aguko thi tukariganirwo Ngai niwe uheanaga. Hi Shiro, good morning. Kwega bio murata witu wetagwo John Githenya nturamenya ni ugituhuragira thimo kuma kuria Hill City Mboroa mwena uria wa Eldoret tugashera na tugashera LD tutigia gucemania na Njoroge Trocadero. Asante sana. Tugashoka tukauma mushusho tukahanyuka kuria Mwiki tugagicemania nawe Maina wa Maguru mwathani arogoshwo. Oh yes, Gideon wanyu ikinia kugeithia muno Wanjiro na ni wageithio muno makiria ni mundu gwitwo na Masejeri Viji Muiruri Darling K mundu gwitwo guka PC othe makaiga mari mitambo-ini rucini ruru rwega tombe tu mukiria thimu igire kana thimu oro ithatu kiroko giki kiega. Good morning. Haya sigithia na mbere na kwamukira thimu cito. Thenge muno murata witu wanyike makanika wako wa haraka onawe. Have a wonderful day. Muthenya mwega mkulima wa Murogaro. Good morning. Chiro. Kwega vio wa Njohi horo waku. Ene wake gawa ndeithia wakanira uwe. Agithika muno mwana witu. Twarahuka wega na twakenera Ngai ni twarahuka. Ya gwara urira OGW weke sida gitare pati ni mwiri wake marari hara mwena wa Kirinyaga.
na ngoja ti maiko njogu arĩa harĩa kĩbĩngũ othe nginya maina ma magũrũ arĩ mwĩki moke na ngũtiri wa generation furniture arĩ cukutani wa kigogo irathimũ mũno tũikara inoro Tidega wa Njohi. Reverend Esbon Mwangi wa Kagio Kirinyaga County thegio nĩ kũnyitanagĩra na ithuĩ. Oh yes, na rĩothe mathite na mbere na gũtwandĩkĩra orogwata kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩ ngatho mũno makĩria matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Kimani. Thank you so much. Good morning Inoro. Morning Shira Karura. Kwega biũ mũrata. Baraka gwĩ thayũ. yatwanyike makanika gede marahore ebera mundu to Daudi Dedani ira kachia mana agasariwa na mwango na mutidia wega ona etidega geithania thika na rĩothe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Kariuki Mũcubi-inĩ ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria njamba wa makutano ndũkĩgeithĩkĩre o hau na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano wa Kĩrĩra kanjĩra good morning Wakarura please gĩthire Wanjiru mũno makĩria na Dr. na patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSC OJW thengio mũno makĩria tũmagĩrĩrio maroho marĩa maraigua na ithuĩ. All right, thank you so much. Jose Kasa wa maji mazuri ya Elda Maravinti Dathayo wanaewaitha ka chairman boda boda ya Korea Donyo Jere good morning. Ege muna murata wito ogweto wa 19 General Shop Spring Valley asanti sana. Good morning Inoro. Good morning wajire kwero atia utina uru kwagireta VOA ndeithĩria Wakarura hau Agithika muno mwana witu karibu sana Kariuki. Ni mwato twalije ga kufunga murathimo. Angalia na mbere na kufunga murathimo ringara hore muntu uto patron boiti wa Kang'ara. Na muntu uto kapisa kula mwena akagumo Kirinyaga na bisicha. Kuna ikalia de magala Kirinyaga ri. Matide wega. Murathimo mutenkai. Asante sana atawebarikiwa sana. Nitakuiraga no utuhure na WhatsApp number ya 0722 200 yaga gukorwo kigira direct utagukorwo gitwariria wega na njira ya WhatsApp. Asante. Ona SMS yaku ni kuria gwa 22989. Good morning Inoro. Hello. Good morning Inoro. Kwega biũ kuhana atia murata witu? Ekaga muno shirito na Wakarura. Acho ni gidi no wani temwe roka. Na ndio ndwarathi bonekio kya muthenya wa umuthi. Niguo. Apege aratora macoki maria mothe methini wa miturire ito. Bakajora ka tona cia kwese cia handi tu astros. Mundu gwitwo patron wa Kang'ara ari. Na mundu gwitwo Jabako makutani wa kiwa mwera matinde wega nginya wa muya marathi mona nyetaguo. Asante sana. Thank you. All right. Thank you so much. Korea kwa 0722 200 Thiu arithi na shara hitigaritio dagika akeda tu. All right. Cambodia,
Asante sana etagwo Chege wa Wiri rwimbo ruthaka muno makiria guoko kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe ni kurugama marugamaga ndakwendera guoko kwa Jehova gukorwo kwi wira-ini umuthi maundu-ini maria mothe gukorwo gwika thiini wa Kristo Jesu. Ni njitagwo makiriro wanyu tu Coach Robert Mwangi wa National Counseling and Mentorship Group asante ugagikiuga ni wagikena ni undu wa Thereruka Tuesday ya muthenya wa umuthi ona Felix Kiariwe kurega kwika ndara na mukera wake hota wa Kabathi. Thank you so much tukwenda kuhingiriria ndumiriri ici cianyu ona Jabo wa Makutano na West Steven Gaba wa Kiregero thengio na Gitawar Magogo na Gasheri Salimikeni sana ona we Jane Gashara rushini rwega na geithikai. Good morning. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa tũkoragwo tukirora kiugo kiria patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara atutumĩire tugakorwo tugithoma kiugo o ta ũrĩa patron ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara atutumĩire. Atumĩte ibuku rĩa Mathayo 15 Mathayo 15 muhari wa 14 ati matigei niyo atongoria atumumu na mutumumu agitongoria mutumumu oge magwa irima o ere. Mathayo 15:14. Thengi muno patron nĩũndũ wa kiugo kiu gĩa gĩtũhingira tabarĩra ya muthenya wa umuthi. God bless you. Gitumumu kigitongorio ni kiria kingi othi no kugwa magegwa hatari na nganja riu weri ugwitikira kurugumirira uruciri rwega gitumumu tawe kana mundu ina maitho ciugo thaka muno makiria. Marimu Kimiti wa Muriu thengi muno makiria wikure muno wa Kamwangi Gatondo North urajire mitambo-ini sana. Egio nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yako kuma thaa 10 nginyagia rĩu arĩ thinacara cia rũcinĩ itigarĩtie ndagĩka 5 tu tugakorwo tukinyita ũgeni. Team Hagaria, good morning Nyokabi. Good morning. Nĩ wageithĩka rũcinĩ? Nĩ wageithĩka ii? Good morning. Kwega mũno gũkuona. Mũno. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Nĩ mwatiriha? Wega o wega. Na tukamenya atĩrĩrĩ rĩu mũthikĩrĩria kuma haha rĩ maundu ta magũthiĩ na mbere ũkome mega. Rĩu tũkorwo ũrĩa bũrũri wĩikaire tũteretange cia ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria ũhoro wa gũtuĩka atĩ no kũrĩ na maũndũ makĩrĩ kuo ma bũrũri ma kũrĩa mbunge-inĩ na nĩgetha tũkĩarangia maũndũ ma bũrũri nĩguo. Yes. Nĩguo. Andũ mehotorete twana mareka ũru. Nĩ ruo Shiro, it's such a painful experience na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Rĩmwe maũndũ mamwe mekĩkaga tũkarigwo kana tũikaraga na andũ kana nĩ nyamũ na tũtũraga na andũ acio. Maũndũ mamwe meruo nginya makĩgweteka na ndiũĩ tũkũhana rũrĩrĩ rũrĩkũ kana nĩ tondũ ona nĩ tũkĩrĩtwo nĩ nyamũ. Yes. Na mũndiri ya mwana wayo. Kristo rotuiguĩra tha. Karibu Jeff. Asante sana Wanjiro and wa Karura and Nyokabi. Yes. Harĩ na story igĩrĩ cinjĩkĩrĩte kĩeha. Ya mbere nĩyo ya kũrĩa Nyeri County. Mũndũ ũcio ũroragire mwana thutha wa gũkorwo amũhamĩte kĩmwĩrĩ. Story ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩ ya family ĩmwe gũkũ Kenya, mwana wao akuire mĩeri 8-9 kũrĩa Saudi Arabia. Nĩ ndeto ũngĩcirora ũguo ũraigua kĩeha mũno. Ĩrĩa ĩngĩ nĩno ya andũ kũnyitwo mĩgwate. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa ma tondũ thirikari ĩragĩtwĩrire atĩ mũthuri ũyũ nĩ kwĩnyita aranyitire mĩgwate rĩ nĩ kĩeha mũno. Angĩkorwo ũguo nĩguo ĩkĩte nĩ kĩeha kĩũru mũno. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe ĩnake batha ũrĩa wanyitirwo mĩgwate na akĩũragwo rĩ. Rũgano rũtiatherire up to date. Gwatuĩkire no kũrekwo thuthuria matiarekereirie official report no gũtũraga na ciũria tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩario. Nĩ o mũndũ rũgano rwake kwĩ rwaku kwĩ rwa Wanjirũ kwĩ rwa Jeff kwarĩ rwa andũ a kanitha kwarĩ rwa thirikari kwarĩ rwa ona nĩ kwarĩ rwa mũtwarithia wa nduthi na ngũgĩciria rĩmwe na nĩ gũkĩrĩ rwa ma mũndũ mũkuũ rĩ mũndũ mũkuũ ndangĩheana rũgano no nĩ kĩeha. Ũguo aikorwo batha nĩ makũragwo rĩ aikorwo mũmbunge nĩ akũnyitwo rĩ rĩu ithuĩ harĩa tũrĩ rĩ ithuĩ no Ngai atũteithire mũrĩkora tũcurĩtio ũrĩa gũkũ barabara. Kaba ũguo ithuĩ tũhunjagia ona inyuĩ rĩ atĩrĩ no nĩ batha akĩona thĩna batha
Na wehikire na wendenga. Yaroto hitha. Karibuni sana Geto Wanjiru wa Fausto tida thayo. God bless you jitaga wakarura wanyu tu. Very good. Nĩ thinacara cia rũcinĩ nĩ kahinda kangĩ ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina na gũkũ nĩ kwa Inooro FM tũkĩhoka atĩ nĩ warara wega ĩno nayo nĩ ceceni hakuhĩ nawe muma na mahinda mega mũno na wa Fausto oro ũndũ ũmwe na wa Karura ũguo rĩu kuma thaa ici cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ tũgũkorwo tũrĩ nawe haha mũthikĩrĩria ugo karibu sana mitambo-inĩ ya Inooro FM ino nayo nĩ ceceni hakuhĩ nawe karibu sana mũthikĩrĩria arĩ thinacara cia rũcinĩ karibu Inooro Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo twambĩrĩrie kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa borithi maratuĩrania na ekwĩrwo wa ũici arĩa marahithũkĩire na gũtua kanitha wa Ngirikani wa Mũtithi kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea na maraiya indo cia mbeca nyingĩ etĩkia kanitha ũcio maroiga hamwe na indo iria iretharirwo nacio nĩ macini iria ihũthagĩra hinya wa thitima orona ndibei hamwe na thakramenti iria irarĩ kanitha-inĩ ũcio nĩ irarĩirwo nĩ kinaya cio etĩkia rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ matuĩrania na arĩa maratabanirie gĩko kĩu. Sakramenti ciothe mũrĩithi mararĩ ciothe ona ndibei ona ndimandirĩka kũigua ũguo andũ magĩte ũmũndũ biũ tondũ ona maingĩra manyuire ndibei ĩrĩa ĩratigarĩte ira tũkĩheo gĩathĩ marĩa sakramenti rĩu nginya nĩ tũrarigwo kaĩ arĩa ici mũthemba ũrĩkũ. Njĩtagwo Eliud Gĩthaka wa Mũriũki nĩ ni vice chair wa kanitha wa Mũtithi St Matthew na mathaa-inĩ ma thaa kenda cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũriaraicire nĩ kũrĩire gũkũ bwainĩ na kwĩna ici marokire maraingĩra thĩ maratue ndirica na thutha wa gũtua ndirica nĩ maraingĩrire araiya piano na maracoka maranyua ndibei ĩrĩa ĩratigarĩte no ndũbani ira nĩ tũramũkagĩra koguo rĩu kau nĩ karakara koretwo gatigarĩte marauga nĩ mekũhĩtũka nako. Twahingũra kanitha no tũtikũmenya kana nĩ kũbunje twakora ndirica nĩ bunje na ĩgatuo na andũ acio magacoka makaingĩra magoka magakua kimbũri ya kanitha na ira nĩo tũratindĩte nao kanitha. Nĩ ũhoro tũrarũmanĩrĩra naguo kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi tũingĩre kũrĩa mwena wa Nyandarũa kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arĩmi magarũrĩre irio iria makoragwo magĩkũria na mahĩmbĩrie ũkũria wa matunda itemi-inĩ rĩa kwĩonagĩra baida. Gavana Kelly Badilisha haroiga rĩu ona ũkũria wa mũmera wa makorobia nĩ wĩtĩkĩrĩte matũũra-inĩ maingĩ akiuga ũrĩ na ũguni mũnene kuonana kũrĩ na thoko ya kũigana. Simon Ngure nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Gavana Badilisha augĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarũa nĩ ĩranyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wa matunda na njĩra ya kũheana mĩũngũrwa kũrĩ arĩmi muoroto arĩ gũtigĩrĩra nĩ marona umithio wa ũrĩmi wao. Tũra encourage arĩmi aitũ kũhanda fruit trees. Tarĩu haha mũrona matunda maya nĩ makunĩkĩte thĩ wega rĩera nĩ rĩega na ndĩraigua Esther nĩ atwĩra no aragĩa na kendia matunda make ma avocado na avocado tusapotete na over 15 million iria tuhete arĩmi aitũ hapa na pale na nĩ tũrebanga tũcarie investors na partners arĩa megũka tuikare thĩ nao tuthondeke MOU tuone ona ũrĩa arĩmi aitũ mangĩheagwo matunda mũndũ agathiĩ akahanda makũra nĩguo agacoka akeendia akĩrĩha mbeca icio. Agwetete ũrĩmi wa matunda gũkorwo ũrĩ na umithio mũnene kuona mwanya na gũkorwo mũrĩmi akĩona mbeca. Mĩtĩ ya matunda nĩ ĩteithagĩrĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na oho matunda makagacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Bũrũri witũ wa Kenya thaa ici nĩguo namba ithatũ thĩinĩ wa thĩ harĩ production na ithuĩ kũrĩ andũ tũraria nao na nĩ marauga tũngĩkinyia tonnage cigana ũna
merä ndä gå ka ona kå rehe factory thä inä wa gå kå å guo ta thirikari twambä te kwendäkarä arä mä itå kå handa nä matå rakena tondå rathiä wakora natharä matunda mothe nä magå rirwo. Esther Karonji nä å mwe å koretwo agä kå ria makorobia kwa ihinda iraya, akiuga ndangä rira kwanjä rä ria å rä mi å cio kuona å rä na umithio må nene. Pamoja na kurehe mbeca tondu ni twendagia no gatuhe mbeca, pamoja na guturehera mbeca ni urekire mbeca mazingira mutigukena ni guthaka, so ni urebecete mazingira na no tuthiete na mbere na kuhanda mo and mo. Mungirora ni mukuona thuthanyu hena manini koguo turathio tukihandaga o tukiongagirira ni tondu this will at long last ni rikorwo ri gold ya Nyandarua. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Na nja ya bũrũri ciana inya nĩ gatagatĩ-inĩ ka makũmi ma andũ arĩa marahonia nguraro thutha wa kũgũthwo nĩ ngari mũciĩ-inĩ wa Liverpool kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Mũtino ũcio kũringana na ndũmĩrĩri ya borithi ũrahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩmwe ĩratwarithĩrĩirio harĩa macambĩki a kĩrabu kĩa mũbira kĩa Liverpool marĩa yumĩrĩtie gũkũngũĩra ũhotani wa ligi ya Ngeretha harĩ kĩmera kĩrĩa kĩratirihirwo mũthenya wa iyo. Ũhoro makĩria ũraiga gũkinyagia rĩu andũ 27 maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ erĩ gatagatĩ-inĩ kao marĩ hatĩka-inĩ nene, na borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa aratwarithagia ngari ĩyo na arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri agĩtanywo gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. On arrival, the crews were met with numerous injured people and 4 persons trapped under a vehicle. Our crews rapidly lifted the vehicle, removed 3 adults and 1 child from beneath and passed them to our ambulance service colleagues. We then worked with emergency service partners to ensure casualties received medical treatment and transport to hospital as quickly as possible. My 5 crews will maintain a visible and reassuring presence in the coming days and weeks. Ndagĩka ithano ihetũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ, mohoro macio waigua no njĩra ya matemo, amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM muciĩ wa Ũtugi na Ũtana ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tukimurika ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu ĩkũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũgoithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. nĩ ngatho nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũgũkũnyita ũgeni na tũkwendithĩrie mũthenya mwega ũkiumagara na ũgĩcoka ndũgacoke moko matheri ũkorwo wĩna kĩndũ mũhuko na nĩkĩo twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 27 mweri wa gatano mwaka wa 2025 na nĩ ngatho tũgũgũcokeria mũthikĩrĩria tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na tukĩambia mũthenya wa ũmũthĩ twendaga kwambĩrĩria na gũkwĩra ũrĩa gũgũtinda tũthiĩte na mbere no reke tũkĩgeithanie na Nyox Wakata. Good morning. Good morning, good morning. Very good.
Andũ nĩmaracoka. Ũrakĩenda gũkĩgeithia thimũ na ndiagĩkũithia kwanja na ndenyihia mũno. Ona ciro rake wikarĩte cemba nĩ gũtũgĩra ngũĩ. Nĩ ndageithĩka ngeithi ciaku nĩ ndaciamũkĩra. Yes, ciĩtagwo warm greetings. Habari ya kwenu? Gwitũ nĩ kwega Kiambu. Right. Gũtirĩ na thĩna. Kwanyu gũtirĩ na thĩna, ndĩrakĩigua nĩ mũmbunge witũ nĩ aronekire na kũu kwanyu. Aronekanire na Kivishoi na kũu rũgongo rwa na kũu rũiro na kũu kwanyu rũgongo. Ũguo nĩguo kũratuĩka na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩko ta kĩu nĩ gĩkĩkĩte kũrĩ mũmbunge ũcio, nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona mũndũ ũcio nĩ akoragwo ena arangĩri, kuona mũndũ ũcio akoragwo nyũmba-inĩ ya gũcira na gũthondeka mawatho, kuona mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũrangĩre, kuona mũndũ ũcio nĩ mũmbunge ũthurĩtwo nĩ andũ, nĩ kĩeha mũno. Angĩkorwo ũrĩa thirikari ĩrauga kana ũrĩa ndũmĩrĩri ĩrarutirwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũciri mwaria wa maabitha borithi atĩ nĩ kwĩnyita mĩgwate nĩ kĩeha makĩria. Nĩ kwarĩ kiumia gĩthiru nĩ kũrarĩ na thikũ gwatuĩkĩte ndaronekana kũrĩa gwitũ Juja, ũgatuĩka atĩ andũ nĩ marenda kũrũrũngana atĩ makĩũria mwana wa Weko. Then miraculously akiumĩra mũthenya wa kiumia kanitha-inĩ, oneka kanitha-inĩ nĩho kũratuĩka anyitĩirwo mĩgwate na nĩho aracokire gũkorwo akĩoneka thutha-inĩ, ũgatuĩka nĩ ndĩronire Gachagua mĩario araririe akiuga atĩ ona nĩ mũhuhĩrĩrie ndawa atĩ angano nĩ kũrika nĩ arĩga kuga atĩ marenda kũmũhuhĩrĩria ndawa na ngũgĩciria ũhoro wa maũndũ mamwe marĩa mareyumĩria kana nĩ mamwe na warĩgathĩ tondũ ũteti nĩ gĩko, ũteti nĩ kũhakana gĩko, ũteti nĩ gũthũkanĩria, ũteti wanakinyĩrĩra andũ kũragwo. Tũkĩhũra ũteti nĩ getha tũririkane mũndũ nĩ mũthuri wa mũndũ, nĩ ithe wa twana, nĩ mwana wa mũndũ, ona tũtikae gũkinya kũu gwa gũtuĩka atĩ either way na tũrora mwena wa thirikari na arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro, rekei tũtige gũthaka na kĩndũ gĩgwĩtwo muoyo tondũ nĩ wa bata na muoyo ndũrĩ itherũku ria witũ, na nĩ ũhoro mũru mũno kana nĩ kwĩnyita mĩgwate kana nĩ kũnyitwo mĩgwate, whatever the case tutirorete kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ ta bũrũri. Na abunge erĩ nĩ makoretwo atumia erĩ, Jane Kĩhara nĩ arauga nĩ atunyirwo arangĩri ake, Wanjikũ hamwe ararĩ hau arauga nĩ atunyirwo arangĩri ake. Rĩu nĩ tũgũkĩenda gũkĩrwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ena wĩigĩrĩrĩki, Inspector General wa borithi ena wĩigĩrĩrĩki gũtigĩrĩra atĩ andũ acio othe nĩ marabatarĩkana, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ watho atĩ mũndũ ona angĩhĩtia rĩ nĩ ekũnyitwo ahingũrĩrwo thitango na akinyũkĩrio makinya marĩa mabatarĩte. Reke tũbe tũrora marĩa makĩrĩ kuo, no tũtanathiĩ kũu nĩ tũthekereirwo mũno, nĩ tũnyũrũrĩtio mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ambunge akuo. No ndĩramenya mathaa-inĩ mangĩ matano rĩ matigũkorwo magĩtheka, nĩ tũkũmacokeria. Ithuĩ tũtiendaga maũndũ ma itherũ, nĩ tũkũmacokeria. Court nyonaga matongoragia nĩ mũhĩa kũu nĩkuo nyonaga arathamara. Mere mahorere oro ũguo ambunge acio mwarahũke, mere mahorere nĩ twarahũkĩte, mere mahorere nĩ tũkũmacokeria o ũmũthĩ. Bũrũri-inĩ mũgima mbura thiĩte nyihĩte, ta rĩu gũkũ mwena wa Nairobi kũrokire rũheho rũnene mũno na kwĩna matu na nĩ kũrĩcoka gũkorwo gũkĩara riũa. Ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambata nginya 25 wĩikũrũke nginya 15. Andũ a kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, good morning, arahũkai mũkamathĩ kwanyu gũkũroka kariũa na nĩ gegũtinda mũthenya wothe, gũcoke ũrugarĩ wa rĩera kwambata nginya 23 wĩikũrũke nginya 14. Nĩ kũrĩ andũ a Nyandarua kwanyu nĩ gũgũkorwo gũkĩrĩ na mbura icigo imwe na imwe, ũrugarĩ wa rĩera nakuo wambate nginya 23. Aikaria kũrĩa Naikuru nĩ twamũgeithio na inyuĩ, icigo imwe ikũroka riũa na itinda riũa mũthenya mũgima, no nĩ gũtanyĩtwo rũthuthuo icigo imwe na imwe, ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 24 wĩikũrũke nginya 14. Ũguo nĩguo gũgũtinda mũthikĩrĩria, agĩa na mũthenya mwega. Rĩerekana yure Inooro FM tũrĩ mbere. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara
mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo uri cerera wabici ya Kanjuri hakuhi nawe kuria mugunda kana buroti yaku iri wina maratathi ma kuonania mugunda kana buroti ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia. Niguo heo waiva no muhaka mwena mugunda kana buroti akorwo arikitie kuriha thiri uria enaguo ihinda riria rianitwo ria waiva ria Mei tariki 31 mwaka uyu. Marihi ni kugerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative ruhonge rwa Kiambu. Akaunti namba ni 011 037 154 35001. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashinda mungu. Inoro. Nĩ twacoka na nĩ ngwenda tuthome kiugo Nyox. Niguo muthe turathoma kuma ibuku ria Thaburi 75 muhari wa mbere. Nakio kiugo gia gututongoria muthe gikoiga Ngai nĩ ngatho twagucokeria nĩ twagicokia ngatho nĩ tondu ritwa riaku rituikaraga ikuhi andu magakimemerekia maundu ma magegania maria wikite. Njokere ringi Ngai nĩ ngatho twagucokeria nĩ twagicokia ngatho nĩ tondu ritwa riaku rituikaraga ikuhi andu magakimemerekia maundu ma magegania maria wikite. Na riu hau niho tukwambiriria muthenya witu ni tondu wa maundu maria twikitwo ona kwarahurwo twina ugima wa mwiri ati ni ukuhota gukira uthie ukamathe. We urokaga gikomba ungirenja, we urokaga marigiti ni utigirwo kuria Githurai gia 45 thaa 9 thaa 10 atumia makoragwo marahukite, athuri makarahuka, anake na iretu ngoraga mitoka yaretwo kou marori, andu makireherwo meroni, marigo, nduma, ngwaci, itunguru. Reke tutuike a komatha aria tuthia office murwagirirwo ni mahinda, murongererwo mishara, aria mahuraga biacara cianyu Ngai arocihura maita, arociaramia na murotuika a kwiyonera kindu gia kuria. Aria me thiini wa ihinda ria gwetha wira, mirango irohinguka nigetha ona inywe muone kindu gia kumatha. Ona me mathibitari-ini tukamera good morning na kurotuika gwa kwagira na marocemania na uhoro wa uhonia. Ithuĩ twina kuria riu tuingire turore uria maundu makihana. Na tugithiaga na mbere na kurora maundu mahana, no twende gukuririkania ati riu we muikari wa kuria county ya Kiambu we muroboye na njira njega. Uroboyetio na njira njega ni tondu county kana thirikari ya county ya Kiambu ikororete na igakurubuia wega undu uria ukuhota gukorwo ugiikara no kirutaga wira uria wagirire. Thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi ni ramenyithia ene buroti na migunda aria matamiriheire riu ni mahetwo waiver ya gicunjĩ kia 100 kia maciaro kana fine na thirĩ uria mundu enaguo. Marihi maku no mo marateithĩrĩria thirikari ya county ya Kiambu hari kurihira ciana tabarĩra cia ũthii wa na mbere, waki wa mathukuru 312 ici nĩ irathi ndĩku cia ECD, thibitari 6 cia gĩkĩro kia level 4, thibitari 26 cia level 3, kũgũra ndawa macini cia thibitari, matawa ma barabara ma solar, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Niguo rihe ofici ya Kanjuri ĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rithiti ya marĩhi maku ma mũthia.
niguo oheo waiver no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiver rĩa tarĩki 31 mweri wa gatano mwaka wa 2025. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative Bank rũhonge rwa 01103715435001 nĩ ũkũhota gũkorwo gĩikara wega mũthikĩrĩria na maũndũ maku magĩre. Na no nyende twarie ciĩgiĩ kũhonokia mbeca kũrĩa kwa Citizen Duka ũtwĩrore maũndũ maikarĩte rũcinĩ Nyokabi. Taraugire rĩu ũhoro wa gũthiĩ shopping kũndũ atĩ ũgatuĩka atĩ ũrarĩha mbeca ndũrĩ kĩndũ ũngĩhonokia ndũngĩgũra kĩndũ extra nĩ tondũ ũrĩa mathogora mambatĩrĩte na rĩu nĩ hĩndĩ ya rĩa tugaga nĩ kwĩrutĩra tũbeca tũrĩa watigĩtie handũ rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ kũrĩa gwa Citizen Duka the home of discounts rĩu nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhonokia mbeca nigetha onawe ũtuĩke atĩ nĩ wagĩkenerera nĩ ũkũhota kwĩgũrĩra ta rĩu tũrakwĩra gwa *487*5# nĩ ũkũhota gũcagũra kĩrĩa ũkwĩgũrĩra nĩ tondũ ta rĩu tũraingĩra nduka-inĩ twĩgũrĩre kana thũkũma na no ciringi 29 tu. Imagine watermelon kilo ũregũra ciringi 75 na ũririkane atĩ we no ũhote gũkorwo ona ũkĩgũra indo ingĩ iria ikoragwo ciĩ fresh njega na no *487*5# agũra fresh deals ũrĩhe ũcoke ũthiĩ gwe Quickmart yothe ĩrĩa yakuĩ na kwanyu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahũka andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ tũramona rũcinĩ na nĩkĩo tũngĩenda warahũke rũcinĩ ũthiĩ ũkamathe na hatirĩ gũcoka na thutha no ngũkĩenda gũkũririkania atĩ View Travel nĩ gũtwaraga kũndũ kũingĩ ndĩrona nĩ mathiaga Paris na mathiaga mabũrũri ma Dubai na kũrĩa kũngĩ no nyende ũtũhe namba na ihenya nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie gũbanga trip yake nigetha agĩthiĩ agakĩhurũke na agĩikĩrie. Ĩno nginya no ũhote kwĩtwara tarũ no wĩtware thĩinĩ wa gũkorwo gĩthiĩ outspan kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ self drive na half board nĩ kũrĩ na treetops Aberdare ũgatuĩka atĩ we nĩ ũkũhota gũthiĩ na nyũmba yaku Panari Resort kũrĩa mwena wa Nyahururu ona Pelican Lodge nĩ ũkuona rĩu nĩ tondũ wa Mother Special rĩu mweri wothe tũrakũngũagĩra mami twara mũtumia twara twana twaku thĩi mũkene hamwe na mũbangĩrwo ngwĩraga stress ya gũtinda ũkĩbanga thabarĩ tigana nacio nĩ tondũ nĩkĩo View Travel me haha tũrakwĩra 0703254254 kana 0703254254 o rĩu waranĩria nao ũigue maũndũ maku magĩcenjia na magĩcenjagia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ ihinda rĩega nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩigana harĩ igana kĩa maciaro kana fine na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩmo marateithia thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũkũria ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 23 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, mataho ma barabara ma solar, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera ofici ya kanjũ ĩrĩa hakuhĩ nawe na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti ĩyo nĩ yakuorwo hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiver rĩa tarĩki 31 mweri wa gatano. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu namba 0110351543501 ũhote gũkorwo ũkĩnyitanĩra na kaunti ĩno ya Kiambu gũtũma Kiambu ĩikare wega kũrĩa tũrokaga kũrĩa andũ aingĩ aitũ maikaraga na nĩyo twĩragwo nĩ bedroom ya Nairobi. Ũguo reke tũmĩrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria na ndathiĩ kũrĩa kwa SMS namba ya 22989 Nyokabi harĩ mũndũ ũretwo we no akirie we no akirie kuneneha nĩ kũnyiha. Karibu sana Jeff Kuhagaria Irungu Mwangi kuma ya tatu meamka salama salimia huyo my dear anaitwa Nyox. Nimesalimika my dear huyo mwingine. Gethua Andro Muisraeli kuma Gĩkambura
Reverend Deacon Gashahe wa APC Rogaya Naikuru, kumanya Kiabi Elbago nego kumanyagi, Sir Nixon Borodugere kuman Kindaruma, Solomon Kimani wa nyina wa Dishoni, kumanya Kiabi Elbago ni neturekitie kwarahoka, our 119 General Shop, Spring Valley, Jeff na Nyox, tuhagare na Muhesh Major Dong, na jeshi ya Duthi kora gogwetwo Kayole Junction. Acho ni odari kia korora, korea kwa SMS number 22989. Maudu meri. Right. Majikirite kieha. Ona ni matatu. Mitino ya farafara. Right. Na igihite muno. Sande ni kware na mutino moru muno wa farafara. Hare ya Githurai. Na mundu wa Duthi ni akinyirwo ni rori ya iria. Na agikua hau. Andu makirurugana na makihinga bara. O muthenya tutiraga kuigua mitino ya farafara. Irakuruhania ngari cia muingi, ngari cia irikuaga andu personal kana andu irikuaga andu kiumbe, nduthi andu a maguru, andu aria mena mahiu. Mitino ni ingihite muno. Rekei tumenyerere mitino ya farafara. Na maabitha a borithi marute wira uria mahetwo ni thirikari. Ona ithuĩ tũrĩ o maabitha a gũkũrũmbũiya bũrũri witũ ũrĩa wĩikarĩte. Ona mũndũ ũtarathiĩ wega rĩ, nĩ wega onake mũripote nĩgetha mũndũ ũcio atige kũiga mĩtũrĩre itũ hatĩka-inĩ. Ũndũ wa kerĩ na wa kĩeha mũno Nyokabi, njohi nĩ yacokire mũno matũra-inĩ maitũ, na ĩhingũragwo tene ta thaa ici. He mwanake rĩu waroka nduka-inĩ etiranĩtie nayo etereire kũruta aroko. Anake acio mekuo, andũ arĩa marendia njohi acio mekuo, na nĩtũmoĩ nĩtũĩ nĩ ng'ania wendagia njohi, nĩtũĩ nĩ Nyokabi ũgĩraga tene, nĩtũĩ anake aitũ nĩho marokaga wendia wa ndawa. Ona nginya nĩ ta kũrara, tarĩu ndĩrakwĩria harĩa haitũ mũgũtha-rĩ, harĩa wholesale-rĩ, he kanyamũ ka tũrabu tũu nĩtũkoragwo twĩ tũdinji, gakoragwo gakĩtwo harĩa mũico-inĩ, nginya thaa 10 ngĩũka wĩra ngoraga tũmwana tũnini mũno na twana twa tũirĩtu maikarĩte hau manyuĩte, ona matiramenya nĩ nakũ. Hĩndĩ ĩyo ngari nacio iroka gũka tondũ nĩ gũtikĩrĩ jamu, gũtirĩ andũ me bara, no maihũrĩte. Na nĩ ngagũthomera karetwo something long, na reke ngwĩre nginyagia thaa ici rũcinĩ no ndatiga ciana hau inyuĩte ikerigwo. Na twakinyire hau atĩ andũ aitũ handũ hamokire magakame, handũ hamokire maroke mawĩra-inĩ, handũ hamokire mũndũ ethe ũrĩa angĩka araroka kĩrabu-inĩ. Nĩ kĩeha mũno, na Ngai atũririkane. Ũndũ ũcio ũngĩ na wa mũico na ngũhutia na ndagĩka ĩmwe nĩ horo wĩgiĩ kwagĩra muoyo bata. Ciana citũ cia tũirĩtu iranyitwo, ikahahamwo na ikoragwo, athuri na atumia makanyitwo na makoragwo. N'ũyũ nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩno ĩtũtonyereire ithuĩ? Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, kana hihi nĩkĩ gĩthiĩte na mbere? Tondũ muoyo nĩ wagire bata, ciana nĩ ciagire kũmenyererwo, athuri akũrũ na atumia akũrũ, gũtirĩ mũndũ ũmenyagĩrĩra ũrĩa ũngĩ. Maũndũ marĩa twĩ namo twaga kwĩmenyerera tũtirathiĩ wega. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 26 gũkũ nakuo nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Hukia menyo kuma mahiũ-inĩ maku kaimana ũkĩhũthĩra ndawa ya Force 1 kuma Highchem Essentials. Force 1 ĩninaga mĩnyoo, narua na mĩtũkĩ, na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Horeria ruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance Pair nĩ ciringi 10. Wemenyeria gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Murimi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Redstone Machinery Company Limited, arĩa makwendagĩria matinga na thogora mũbacĩrĩre. Makamco Kenya Limited rĩu nĩ makũreheire itinga rĩa FM World Harvester. Rĩrĩ nĩrĩo itinga rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ ũgethi-inĩ wa mũcere. Twĩna promotion harĩa wagũra itinga rĩmwe rĩa kũgetha mũcere ũraheo rubber track hatarĩ marĩhi. Promotion ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Nĩ ũraheo warranty ya mwaka ũmwe, ũkareherwo itinga rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ. Kwĩna backup spare part, ũkaheo motungata marĩa ũngĩbatara thutha wa kũgũra itinga rĩaku, na oho nĩ ũraheo financing ya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kuma bengi. Oho twĩna matinga mangĩ ta combine harvesters, corolla rotavator, wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay. Wewe mwana wa Mwea hũra 0735-333-403, na wewe mwana wa Kisumu hũra 0735-333-402. FM World, your world, my world, our world. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai
oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩigie jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno. Reke tumenye marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ nĩ thinacara na nuthu. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ ambunge a mwaho wa thirikari marĩ gũtũgĩria Professor Kindiki makiuga nĩ ahete Ruto thayũ na mweke wa kũruta wĩra kwĩrwo wĩkinaĩ gũtua kanitha wa Ngirikani kũrĩa mwena wa Mũtithi Mwea Kĩrĩnyaga na kũiya indo cia mbeca nyingĩ iria nĩ hamwe na thakara mendi na ndibei na andũ 27 kũgurara thutha wa kũrangĩrĩrio thĩ nĩ ngari bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩ thinacara na ndagĩka 30 ndamba kũhiũka kũrĩa gwa kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi makĩririkania ene buroti na mĩgũnda arĩa matarĩhĩte rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100 kia fine na thirũ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi macio nĩ mateithagĩrĩria thirikari ĩno gwaka thukuru ta iria ciakĩtwo 312 cia ECD iria nĩ irĩkĩte, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma solar, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera ofici ya Kanjũ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana buroti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana buroti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na thiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana buroti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũyũ enaguo. Ihinda rĩrĩa heanĩtwo rĩa waiver nĩ May 31 mwaka wa 2025. Account number ya Cooperative Bank nĩ 011-037-154-350-01. Ũhote gũkorwo ũgĩkĩrutithania wĩra na kaunti ya Kiambu. Na tũkĩrĩkĩrĩria hau tũkũgeithia Mũhĩa wa Maina tũcoke tũnyitanĩre nake harĩ kũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Mũhĩa wa Maina wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũno na nĩ ndakena nĩ kũmuona rũcinĩ. Twĩ haha na Nyox. Harĩ o kaũndũ kamwe tu tũrahoya. Tondũ kwĩna mũbira wa CHAN ũgathakwo gũkũ Kenya rĩ. Gwĩciria kuma mweri-inĩ wa kanana na ũraharĩrĩrio nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Final rĩ ũkinye na tũreherwo andũ acio a Tanzania. Tuonane rĩu nganja ithire. Andũ acio nĩ na by the way nĩ ndĩramakire mũno. Kana makĩheo opening match nĩgetha mbara ĩgĩthiĩte. Kana tũheo opening turenda final. Turenda final tondũ nĩ ndĩramakire mũno kũigua mbunge atumia makiuga atĩ Mheshimiwa Martha Karua rĩ atĩ thigari cia Tanzania nĩ ciahĩtirie nĩ kũmũgiria kĩwanja-inĩ kĩrĩa kĩa Julius Nyerere na makĩmũcokia atarĩ mũhutie. Imagine abunge na nĩ atumia
Kĩeha mũno kũrĩa rĩ na hĩndĩ ĩyo mũteteri wa ihoto cia mũingĩ kuma kũrĩa Uganda rĩ ũrĩa wanyitĩtwo mĩgwate hamwe na mũndũ gwĩtwo Boniface rĩ nake nĩ aratarĩirie nyũmba ĩmwe ya mohoro ũrĩa nyaririrwo kĩmwĩrĩ na andũ acio nginyagia ambunge kũu Tanzania matingĩigua thoni. No ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda ũrore ũrĩa akenya maramacokeirie hwaĩ tarĩ ũcio moraragia mũno rĩ. Yes, by the way he ũmwe ndona ndiũĩ kana nĩ maheni Kenyans na njĩra ciao rĩ marauga kwanja gĩthomo gĩake kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa primary nĩ class 8 nĩguo marauga Nĩkĩo matangĩciria ũhoro wa meciria na maũndũ ma atumia nĩguo gũkũ tũrũĩrĩire nĩgetha ihoto ciganane. Reke tũingĩre karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo na tũkwambia na icio cia Martha Wangari wa Karua. Mbica yake nĩ ĩhũrĩtwo haha na arauga tu na siri ya kũng'oa Ruto mwaka wa 2027 rĩu marauga o nĩ maanĩrĩire atĩ ona angĩkorwo nĩ atongoria aingĩ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro tũgĩkinya mwaka wa 2027 nĩ magakorwo macagũrĩte ũrĩa ũkarirũkia bendera yao na makorwo makĩmũnyita mbaru. Ici cia katathi-inĩ gaka ka mbere na ona no ndakora ici cia Kindiki naye achomoa kucha thutha wa gũkorwo nĩ aracokeirie mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Karatathi ka mbere nĩko gatarĩirie ici na rĩu ndarũga ũguo nginya kũrĩa karatathi-inĩ ga kenda kũrĩa ndakora dondo za hapa na pale. Lofa akataa cheo kanisani akidai ana dhambi nyingi. Mũndũrũme ũmwe nĩ aregete gĩturwa araheirwo kanitha-inĩ kwao nĩ arahetwo gĩturwa gĩa kuoyaga mbeca. Araugire mehia marĩa niĩ ndĩ namo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ no nyende muhe mũndũ ũcio kana muhe mũndũ ũngĩ wĩra ũcio tondũ niĩ ndikwenda gũtukania Ngai na maũndũ ma thĩ ĩno ya gũthira. Ajiondoa kwa demu baada ya kufyonzwa shilingi 1400. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ ekorete hatĩka-inĩ ya gũkũnjwo mbeca atĩ nĩgetha mendane na mũirĩtu ũcio aramũkoretwo amũkoni ciringi 400,000 agĩgacoka kũmenya rĩ ararĩ mũkone arathire ta ciamĩra araugire hatiri ũndũ ũngĩ mũirĩtu ũcio ndona igoti rĩkiuga yarĩ matunda ya mapenzi ta icio iticokagio gwatuĩka ũngĩkaigĩra mũtumia kana mũirĩtu biacara mwĩndũgũ nake mũrege kwandĩkanĩra kĩu nĩ kĩheo kĩa wendo ketũkinyie hau page 1 ya ngathĩti ya Business Daily irauga atĩ Akenya matarĩ na ũcuke na mũno makĩria andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ mekorete makĩtio mbeca cia magoti. O nĩ thutha wa mĩkora kuoya ibandĩ ciao magathiĩ makahingũra kambuni icio ihũthagĩrwo gũkorwo igĩthambia mbeca na itirĩhaga magoti. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kũrĩa gwa KRA kũrerĩkana andũ aingĩ makoragwo makĩiywo ibandĩ oro ũndũ ũmwe na pini na ikahingũra kambuni icio ndakũmenyithia na nĩ makoragwo marĩ na mathirĩ maingĩ. Kũrerĩkana gwĩkinya kuma mwaka wa 2019 nginya mwaka wa 2025 kũrerĩkana woi wa igoti rĩa VAT nĩ wagũire na gĩcunjĩ kĩnene mũno kuma 4 nginya 4.3%. Icio nĩ ciringi bilioni 304 nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa COVID-19 yokire. Ũguo KRA nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkana na andũ arĩa makoretwo matekũrĩha magoti na njĩra nene. Reke tũthiĩ kũrĩa gwa CBK nĩgetha tũmenye ũrĩa mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Na dola ya Amerika ĩrũgamĩire ciringi 129 na thendi 2. Sterling pound nĩ yambatĩrĩte ciringi 175 nayo euro ĩrũgamĩire ciringi 147. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania no harĩ rũgano rũkũngenetie mũno ndona hau kĩanda ngathĩti-inĩ ya Business Daily atĩ kana hihi witch doctor nĩ andũ aya metagwo aganga atĩ nĩ arendaga gũtwara icira wake igoti-inĩ rĩa Thufurimu atunyĩtwo mbeca ciake ciringi milioni 18.5. Mũrangori kagorĩra ũcio wagĩire mbia atĩa na arerĩkanaga ena ngari cigũkinya o ngari ta 8 na ena mbia farifari ciringi milioni 2.6. Tũtigei wĩra tũkageria mwena ũcio tigana ũhoro ũcio ti mwega wĩragwo mũthiĩrwo go-inĩ rĩ ndamenyaga no ũrĩa rĩrwo. Reke tũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Standard kũrĩa tuĩka atĩ nĩkĩ wona sliding into anarchy atĩ bũrũri witũ rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere ũtenderũkĩte na ũrathiĩ gacĩra-inĩ gatarakũrana watho kana njĩra
irathie mugaru na watho wa bururi. Karatathi gaka ka mbere hari na mbica ya mheshimiwa kuria Juja George Koimburi akomete handu haria arakorirwo muthenya wa ira githaka-ini kana mugunda-ini wa kahua, na nĩ thutha wa gũkora ararĩ mũnyite mĩgwate. Ngathĩti ĩroiga ũyũ nĩ mũmbunge wa Kenya, mũrũgamĩrĩri wa andũ, aranyitirwo mĩgwate, aranyarirwo na aracoka gũtiganĩrio handũ ahana ta mũndũ ũgũcoka gũkua. Ngathĩti yugĩte haha magũrũ-inĩ ma karatathi gaka ka mbere atĩ gũkinyagia hwaĩ-inĩ wa ira mũmbunge wa kũrĩa Juja George Koimburi aratigĩtwo kana ndararĩ na ũhoti wa gũkorwo akĩaria, na nĩ kĩonereria atĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo nĩ ĩrahũthĩra mũbango ũrĩa ĩkoretwo ĩrĩ naguo wa kũnyita andũ mĩgwate, kũmanyarira na mũno arĩa maramĩruta mahĩtia, na nĩ ĩrawahithũkĩire Koimburi mũthenya wa ira. Ona gũtuĩka maabitha thirikari nĩ makoretwo magĩkana ũhoro ũyũ, kũrĩ na ũhoro ũronania atĩ honge cia kĩwatho nĩ irakorwo ikĩhũthĩrwo na nĩ ihetwo hinya wa gũkiria tũnua twa andũ arĩa makoretwo magĩtetia wĩra wa thirikari ĩno ya mũgathe William Ruto. Karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ nĩho ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio haha, na nĩ ndakora karatathi-inĩ ga kerĩ mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na thiriti yake Cleophas Malala na maseneta John Methumuhia oro hamwe na wa kũrĩa Kiambu ũgwĩtwo Paul Karungo wa Thang'wa na mũndũ ũgwĩtwo Joe Nyũtũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a, arĩa maroimagarĩtie Gachagua kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Karen kũrĩa arathiĩte kana marathiĩte kuona mũruna wao ũgwĩtwo George Koimburi. Koimburi nĩ ũmwe wa thiriti ya hakuhĩ Rigathi wa Gachagua, na ngathĩti ĩroiga thutha wa gũkorwo aranyitirwo mĩgwate kanitha-inĩ wa Full Gospel kũrĩa itũra-inĩ rĩa Mũgũtha Kiambu mũthenya wa Jumabiri, kũrĩa athiĩte igongona-inĩ rĩa mahoya, nĩ ekĩrirwo mabĩngũ agĩcoka akĩohwo ũthiũ wake ndakamenye kũrĩa arathiĩ, na agĩcoka kwerekerio kũndũ gũtoĩkaine, kũrerĩkana arahingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe kũndũ gũtoĩkaine. Kũringana na ũmwe wa arĩa marĩtie na ngathĩti ĩno na atanenda kũhithũrio rĩtwa rĩake, aroiga mũmbunge ũyũ nĩ akoretwo aruta ndũmĩrĩri thutha wa gũthiĩ kanitha kũrĩa mwena wa Murang'a na akamenereria mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto. Nĩ akuruhanirie Ruto na mahĩtia ma ungumania, agĩcoka akiuga nĩ aratha honge cia ũgitĩri ikorwo ikĩnyita na kũraga andũ arĩa maramũruta mahĩtia, na agĩcoka akĩmwĩta mũici na mũragani, thief and murderer, nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa mararĩtie haha na ngathĩti ĩno, na aroiga atĩ Koimburi oigire gĩthurano gĩa Kenya gĩa 2027 Ruto nĩ akaingatwo nĩ Akenya mamũikie nja na acokio kũrĩa mwena wa Sugoi. Kũrerĩkana kuma hĩndĩ ĩyo nĩ atũmĩirwo thiriti ya hakuhĩ ya Ruto na akĩrwo mũnene kana na rĩtwa rĩa Gĩthwaĩri mkubwa. Rĩu president nĩ ararakaririo nĩ mĩario yake, na kũrerĩkana atĩ maya nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩirie akorwo akĩhĩtwo na kũnyitwo mĩgwate. Kũrerĩkana nĩ arongoreirie gũkorwo akĩnyitwo mĩgwate mũthenya wa gatano, no agĩcoka gũkorwo akĩũra na ngari yake nĩyo yahĩtirwo kana ndereba wake agĩkorwo agĩikio ngono. Kũringana na ngathĩti ĩno, mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũrĩa aracereire mũndũ ũgwĩtwo Koimburi kũrĩa thibitarĩ-inĩ, aroiga nĩ kũronania atĩ thirikari nĩ thiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩnyarira andũ arĩa mararuta Ruto mahĩtia, na arakiugire mũndũ ũgwĩtwo Koimburi ona kũronania ta aragĩkoretwo aheo ndawa. Nĩ ũhoro menereirio na njĩra nene, nginyagia nĩ mawokirie mũndũ ũgwĩtwo Koimburi, no nao maabitha borithi kũhetũkĩra kũrĩ mwaria wao gwĩtwo Michael Muchiri wa Nyaga nĩ mareganĩte na ũhoro ũyũ, na maroiga nĩ marathithe kũrĩa Koimburi arakorirwo arĩ, nginya maabitha DCI, na nĩ marathiĩ na mbere na ũtuĩria. No kũrerĩkana atĩ Koimburi nĩ akoretwo agĩethwo thutha wa kwĩrĩkana nĩ akuruhanĩte na ciĩko cia wĩtahĩri kana ũici wa mĩgũnda. Karatathi-inĩ ga kerĩ nĩho ũhoro ũcio ũrĩ. Karatathi ga gatatũ, na nĩ ndĩcikora ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, nyoka ngwĩciria ici nĩwe ũrĩtũthomera cia andũ arĩa marerĩkana nĩo arĩa oru mũno manatongoria rũhonge rwa borithi. Nurdin Haji, mũnene wa rũhonge rwa ũgacerwo NIS, na mũthuri wĩtagwo Mohamed Amin wa DCI, Murkomen Kipchumba na mũndũ ũgwĩtwo Kanja wa Kirosho nĩ arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa ũitũ rwa ũgitĩri, na marerĩkana gũtirĩ wĩra mararuta o tiga kũnyarira arĩa mararuta mahĩtia thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga kana, mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi wa Kata Shigi Ogai wa ũtonga wa mũtigaire Mwai wa Kibaki. Ndakora haha mũriũ wa mũtigaire Mwai wa Kibaki ũgwĩtwo Jimmy Kibaki, na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩgĩte na cira wa ũgai wa ũtonga wa ithe, nĩ tondũ rĩu nĩ mathiĩte magoti-inĩ thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ meyumĩrĩtie na makiuga onao nĩ mekwenda kũgaĩrwo igai
makiuga Kibaki ari ithe. Nĩ kũrĩ na ũcira ũmwe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa family kana magoti ma family ũretwo Jacob Ochola Mwai ũrĩa ũrauga atĩ arĩ mũriũ. Ochola akorirwo akĩandĩkithia cira wake rungu rwa jaji ũgwĩtwo Eric Ogolla na agatuĩka atĩ nĩ ahoire ona gwĩkwo ũthũrimi nĩgetha gwĩtĩkĩra biũ atĩ ona marũa marĩa na riboti ĩrĩa arĩ nayo na wiri atĩ yacainĩtwo nĩ Kibaki no nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ maya nĩ marateanĩrio nĩ andũ a nyũmba, nĩ tondũ Jude Wanjikũ ũrĩa nĩ mwarĩ wa Kibaki, mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kibaki, David Kagai na Anthony Githĩnji nĩ maugĩte atĩ ona angĩkorwo Ochola nĩ aneanire riboti ĩyo nĩ kũroneka atĩ ũthũrimi ũrĩa ũbataire wa ũtaaramu nĩ ũraoria kana ũgekĩra ciũria ũhoro wĩgemaine na signature ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo yatuĩkaga kana yekĩrĩtwo yatuĩkaga nĩ Kibaki. No kũragĩtuĩka atĩ no kũrĩ na cira ũngĩ ũrĩa ũratuĩka atĩ ũrehetwo nĩ mũirĩtu ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtaneanĩtwo, ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ we nĩ mathire na maikara thĩ na Jimmy Kibaki na agĩtuĩka atĩ nĩ augire ona no ende gwĩkwo DNA ĩrĩa yatuĩkire atĩ nĩ yakorirwo ĩgĩkwo gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Lancet Kenya Clinic mwena gũkũ Nairobi kũrĩ mwaka wa 2023. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ acokire magĩcemania na Jimmy mũkawa-inĩ wa Handi Restaurant kũrĩa West Gate Nairobi, na magacoka magatuĩka atĩ nĩ magĩrĩ na mĩario mĩnene mũno na agacoka agĩtarĩria atĩ ona Jimmy wakiri wake no mokiro gwĩtwo Peter Munge na magĩcemania nake, no thutha ũcio rĩ atĩ Jimmy nĩ acokire agĩetha wakiri ũngĩ ũrĩa waugire atĩ gũtirĩ na ũhoro wa kĩhoto gĩa gũkorwo magĩtuĩka atĩ nĩ megũtaranĩrio igai-inĩ rĩu, na ũkoratuĩka atĩ ona igoti nĩ rĩaugire atĩ ona kuga ciana cia Kibaki ikorwo igĩkwo DNA test nĩgetha kũringithania na cia erĩ nĩ marathiĩ mũgarũ na watho na makaingĩra ihoto ciao. No nĩ ndakora cia katathi ga gatano ke twambe tũthame tũcoke rĩu nĩ tondũ nĩ ndakora nake ũrĩa wakĩrĩ deputy president Kabere Rigathĩ wa Gachagua kũgera kũrĩ wakiri wake ũgwĩtwo Kibe Mũngai rĩu nĩ mokĩrĩre rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩrora ũhoro wa ũrũmwe wa bũrũri rwa NCIC rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ makoretwo mandĩkĩirwo marũa ma gũtuĩka atĩ nĩ maroneka makĩoya mwena na gũkorwo makĩrũgama na arĩa me thirikari-inĩ ona thengia wa gũkorwo marĩtie mĩario mĩũru. Kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na gũkĩrĩrwo mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gũtuĩka atĩ mĩario yake gwaterĩaririe thĩinĩ wa kũrĩa kwa Obina na agatuĩka atĩ we nĩ akorirwo akĩonwo na akĩmũrĩkwo mũno, no arũthĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩkũririkana na marũa marĩa marandĩkirwo nĩ kũroneka atĩ nĩ kũrĩ na atongoria angĩ arĩa me hakuhĩ mũno na William Ruto arĩa makoretwo makĩaria na magatũhũka mĩario ĩngĩcũgĩra rũmena, no gũtirĩ makinya moeirwo. Nĩ maragwetete mũmbunge ũgwĩtwo William Kamket, nĩ maragwetete Oscar Sudi oro ũndũ ũmwe na Senator Samson Cherargei. Rĩu nĩ ndĩrakora mũndũ ũgwĩtwo Kamket atĩ nĩ anene na akiuga atĩ ithuĩ andũ a Baringo County nĩ tũĩ ũrĩa tũgathondeka ũtongoria, na makauga atĩ makoretwo kuo magĩthioka mĩaka 24 na rĩu kwoguo no moĩ ũrĩa magagĩka. Ona Sudi no ahutĩtio na ũgagĩtuĩka atĩ kwarorwo arĩa maramũrĩkwo mũno nĩ arĩa me mwena wa Rigathĩ, na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Kibe Mũngai arandĩkĩire kana NCIC. Arauga andũ acio rĩ makoretwo magĩkĩhithĩrĩra andũ arĩa manyitaga mbaru president. Karatathi ga gatandatũ twathiĩ kũrĩa University wa Nairobi na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya university ĩno etagwo Amukoa Anango arauga atĩ nĩ kũraingĩririo ũteti na thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra ũtongoria wa university ĩno ya Nairobi. Professor Anangwe nĩ akoretwo atwarĩtwo kũrĩa kwa EACC gũkĩrĩkana atĩ nĩ arakuruhanio na wũici oro ũndũ ũmwe na gũkorwo akiuga kũrĩ andũ marendwo maugage na mahũrĩte tharuti. We araugire ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra maũndũ macio, nĩ maũndũ arĩa marakorwo magĩikio nja. Nĩ ndakora wakiri wake wĩtagwo Abdirazak Mohammed arerire jaji atĩ Anangwe akorirwo akĩamũrwo mwaka-inĩ wa 2023 na kandarathi yake ĩrathiĩ mĩaka 3 ĩndĩ rĩu ũtarĩkĩtie nĩ arakorirwo akĩeherio hau. Minister wa gĩthomo nĩ erĩgĩte gũtwĩra atĩ harĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo akĩrehe wagagu kũrĩa university-inĩ wa Nairobi
Nairobi na nĩ egũkorwo akĩrorana nake na rĩu mwisho Profesa Amukwa Nangwe nĩ andĩkire marũa na agĩtiga wĩra ciĩkaratathi-inĩ ga gatandatũ kamũgwanja nĩ horo wĩgiĩ mbeca cia gĩthomo kũrerĩkana atĩ mathukuru maingĩ ma mũingĩ oro ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri ao nĩ makoretwo matekuona mbeca atĩ maranairwo ciringi 87 mbeca cia capitation kana nĩ kũigĩrĩra he thukuru ũmwe ũratũmĩirwo ciringi 87 shillings nĩ ministry ya gĩthomo na o hĩndĩ ĩyo mwana agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo ciringi 22,000 na kũrerĩkana thirikari nĩ ĩrakoretwo igana yaruta ciringi bilioni 22 na milioni 28 kiumia kĩu kĩrathirire na nĩ maya marahanĩka rĩrĩ ciana cierekeire gũthiĩ rũtha rwa gatagatĩ ga tamu gwakĩũrio gwakinyire ha mbeca itirakinya mathukuru-inĩ harĩ na arutania mathukuru mamwe maroiga rĩu harĩa marĩ no maingatire ciana tondũ mbeca iria thirikari ĩroiga nĩ ĩrarutire itirĩ irakinya kaunti-inĩ cia mathukuru ci hau karatathi-inĩ kau ka mũgwanja ndathiĩ nginya 16 kũrĩ na mũthuri wĩ haha wĩkĩrĩte nguo cia yellow na green ũyũ nĩ thirikari arĩ na ndurumeni nene mũno harĩ mũirĩtu wĩ haha mũthaka mũno wĩna wigi na agekĩra hangi kana agekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo gakuo kega mũno hana ta cirwa gocoyo thimũ-inĩ yake nĩ gũcũthĩrĩria aracũthĩrĩria andĩkĩte message thirikari yamwĩra atĩrĩrĩ kana na thimũ we no ithuĩ tũramũrĩka kĩrĩa ũrandĩka naigua nyoks haya tũthiĩ arĩ mũirĩtu wĩtagwo Beatrice Chebet nĩ akoretwo agĩgĩtarget kana gũkorwo akĩenda gũkorwo akiuna kana rekodi kana akĩbreak rekodi ya mahenya ma mita 3,000 kũndũ gũgwĩtwo Rabat kũrĩa Diamond nĩ ahotanire mũthenya wa Sunday cia hau karatathi-inĩ ka mũthia Liverpool nĩ watwĩra ũrĩa kũrathire poleni sana no reke tũthiĩ page 1 no nĩ ta gũcokera tũrona ndeto iria ciĩkuo nĩ andũ arĩa maramũrĩka thirikari ndakora mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua Metho na mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩharĩ nĩ Cleophas Malala kũratuĩka nĩ ũhoro wa kĩeha na akĩmako thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na riboti ĩrĩa president aneanĩte kũrĩa bunge na agatuĩka atĩ nĩ onanĩtie kũingĩha na kuongerereka gwa ciĩko cia andũ a kũnyitwo mĩgwate na ũgatuĩka atĩ ona no kũrĩ na mawaganu mangĩ nĩ ndakora atĩ ona gũtarĩ na makinya marĩa moeirwo borithi arĩa makorirwo makĩrorũngana kana makĩrora nyanake iria ciarũrũnganaga na rĩrĩa twatuĩkire nĩ twateire mĩoyo mĩingĩ mũno rĩu kũratuĩka atĩ no kũgĩte na guoya nĩ tondũ rĩu atĩ andũ arĩa mararũnga thirikari nĩ marakorwo makĩrũkwo kana makĩmũrĩkwo mũno nĩ kũratuĩka atĩ wa mũndũ ũrĩa ũragĩkorire thĩna-inĩ thutha mũno nĩ mũmbunge wa kũrĩa Juja ũgwĩtwo George Koimburi nacio borithi ikauga atĩ ũhoro ũcio wothe nĩ kũbangwo ũrabangĩtwo nĩgetha woneke tarĩ thirikari mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩhara onake nĩ arĩtie na akauga atĩ ũhoro wawe kwehererio agitĩri ake nĩ ũhoro ũtakĩrĩ mwagĩrĩru nĩ ũkũrikana nake Cleophas Malala rĩa marathiĩte kũrĩa kana homecoming yake kũrĩa DCP mwena wa Kakamega nĩ akorwo gĩtharanio na nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo nake Metho ũrĩa wathiĩte kuo onake ekorire thĩna-inĩ ici cia katathi ka mbere ndakorwo na mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja gwĩtuĩka atĩ borithi rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũmũrĩkwo mũno nĩ tondũ wa gũkorwo makĩagagia andũ arĩa marakĩrũnga thirikari no nakuo kũrĩa gwa Kenya Kwanza nĩ maugĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanja na borithi ciake rĩu mena ũhoro wa wĩyathi na gũtirĩ mwena atĩ maregemera twatigaria oro ndagĩka ĩmwe tu mũthikĩrĩria cianangwo nĩ icokeretwo karatathi ga kerĩ harĩ na mũthuri wĩrĩgĩte kũhe mwendwa wake ciringi 166 kũratuĩka tondũ hatirĩ handũ mandĩkanĩire icio nĩ mbeca amũhete o cia gũkorwo gĩkĩheo ciĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ nyoka bini arakeni nĩ ũhoro ũcio ndĩrenda ũthiĩ page 7 karatathi ka mũgwanja nĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kwĩna kĩriga tondũ kũrerĩkana kũrĩ na kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri-inĩ wa Turkey ĩhetwo kandarathi nĩ thirikari na ĩrakorwo ĩkĩoya ũrũgamĩrĩri wa Bomas of Kenya ĩgacĩrithio ĩtuĩke ya riri mũno makĩria
na kũrĩ na ciringi bilioni 4.5 iria irutĩtwo kũringana na minister wa kĩgĩna ũgwĩtwo John Mbadi. No nĩ magĩte gũkorwo makĩiguithania na minister wa maũndũ marĩa minister wa maũndũ mogendi mũndũ ũgwĩtwo Rebecca Miano, tondũ Mbadi aroigire mbeca ici ikũramatwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miano, no Miano athiĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge aroigire Bomas of Kenya ndĩrĩ rungu rwake, ĩrĩ ministry-inĩ ya agenda na maũndũ megiĩ ũndũire, na rĩu nĩ kũrarigwo kĩrĩa kĩngĩtũma a minister erĩ marĩ thirikari-inĩ makorwo magĩthoma page kana ibuku rĩtahanaine. Nĩ kwarĩ na mĩario yarĩtwo nĩ athiriti a Gachagua makiuga kũu Bomas of Kenya nĩ kwendirio no gwĩcoka thirikari ĩkĩyumĩria na gũkana. Page 19 ndahaica ngari ĩtagwo matunda, ndathiĩ kũrĩa Western ndakora athuri erĩ mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa ũteti mũno iretwo Tawe Political Temperatures. Ũũ nĩ mũndũ wĩtagwo George Natembea nĩ ahiũhĩtie icinga ngwatĩro kũrĩa ũteti-inĩ wa Western. Reke tũkinyie hau. Gwĩtwo weta mena ma DVD Musalia moka-rĩ marageria kũhumbũria gũkũ Western magakora nĩ kũrũrire piu. Haya, thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 7 twathiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na First Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi, bũrũri ũyũ witũ wĩ mĩeke mĩingĩ na kũrĩ indo mũndũ angĩrĩma na itirĩmagwo nĩ andũ aingĩ na ikorwo igĩgũteithia. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Ngaine, nayo Ngaine ĩ Laikipia. Gũkũ nĩkuo tũracemania na mũrĩmi, na nĩ mũrĩmi mbeũ njĩthĩ na arutaga wĩra wa thamaki. Rĩtwa njĩtagwo Grace Gakungu, ndĩ mũrĩmi wa thamaki na gwitũ nĩ gũkũ Mathira West, Kĩrĩmũkũyũ Ward, village ĩtagwo Ngaine. Nĩ ndanjirie kũrĩma thamaki 5 years ago na ndanjĩtie na podi iria twĩtaga earthen ponds, no gwa thutha wa kahinda kanini nĩ ndagĩire na technology ĩngĩ ĩrĩa rĩu nĩmaga nayo ĩtagwo LAS, Recirculating Aquaculture System. No ũrĩme tilapia na no ũrĩme mũthemba wa catfish thamaki. Grace,